Tũgĩthathaũra magathĩti. Raicio kunetha mwagatika jadeke kamirogo ire na ithathatũ mũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na inyanya mweri-inĩ wa Novemba marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ marĩa me ngathĩti-inĩ na no wega ngwĩre ngathĩti haha nĩ harĩa ũkoragwo we wĩna ũmenyo mũingĩ gũkĩra ũrĩa ngathĩti irauga tondũ maũndũ marĩa marandĩkĩtwo ma ngathĩti-inĩ na marĩa maracabithĩtio ngathĩti iracabithĩtio maũndũ marĩa tũĩ rũcinĩ rũrũ na moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthenya wa ira matarĩ maragĩcoka kwamũkĩrwo ngathĩti tingĩandĩka kũringana na ũrĩa maũndũ marandĩkagwo thĩinĩ wa nenda ngathĩti cietagĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩgĩtangatha koguo maũndũ maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ nĩ maũndũ tũngiuga nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na ndĩrarigwo ngũthoma kĩ tondũ ndahota ndienda gũkũhe still news ndienda gũkũhe ndeto itarĩ na bata tukĩtwo nĩ mahinda no eke tũkĩrore marĩa me ngathĩti-inĩ ona gũtario ũguo ngathĩti ya The Standard ngathĩti-inĩ ĩroiga ballot bloodshed ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ithurano ici cia mũthenya wa ira gũkũ nĩ kũndũ kũronekanire mbara ngwĩciria gũtirĩ kũndũ gũtanonekana ngũĩ tiga kũrĩ mwena wa Unguja kũndũ kũingĩ nĩ kũracokire kũgĩa na mbara andũ maratemengana na mabanga kũngĩ ngari iracinwo no ririkane maya nĩ maũndũ tũratanyĩte tondũ na hĩndĩ ya kambeini andũ no magĩte nginya mĩoyo yao nduka cia andũ na indo ingĩ cia mbeca nyingĩ nĩ iracokire gũtharĩkĩrwo na ngathĩti ĩyo nĩ ĩragĩtarĩria maũndũ maya mothe ma mbara na ngũĩ iria ironekanire thĩinĩ wa ithurano kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa ira ngathĩti ya Daily Nation nayo ngathĩti ĩno ĩroiga broad based team in strong showing ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ timu ya thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya broad based timu ĩno nĩ ĩroneka ĩrĩ o mbere na maũndũ nĩ makoretwo me mega kũrĩ mwena wa gĩthirikari nĩ mahotanĩte iturwa-inĩ cia bata kũndũ gwa bata na thirikari rĩu nĩ kinyanĩirie wendi wayo wa kuonania atĩ no ĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ mũikia wa kura mũno makĩria riboti rĩrĩa tũkinyĩra ciroiga atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩhotanĩte thĩinĩ wa kũrĩa gĩcigo kĩa Mbeere North gaka nĩ kaũndũ President William Ruto arendaga mũno nĩgetha onanie gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ kĩamũrĩra nowe wĩna uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ koguo maũndũ maya ma ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ maũndũ maratanyaga atĩ mwena wa gĩthirikari wahota gũkorwo ũkĩiyũkia ũhotani na njĩra nene mũno ngathĩti ya People Daily noguo ĩroiga maũndũ maya ma mbara violent by elections no ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ warning shot for 2027 ngathĩti ĩroiga gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira nĩ kĩragĩire mbara kĩragĩa ngũĩ rĩu haha kĩha kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ maũndũ maya mahota gũkorwo makĩoneka nginyagia twĩkinya mwaka wa 2027 na mwaka wa 2027 maũndũ maya ti kũnyiha makanyiha nĩ gũthũka magathũka ũririkane mũthenya wa ira kũrathuranagwo thĩinĩ wa icigo o 24 na mbara ĩracoka kwĩho gwĩrehire koguo maũndũ mahota gũkana korwo mehĩrĩru gũkĩra ũguo tũronire tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 macio nĩmo me ngathĩti-inĩ maingĩ o toguo ndauga maũndũ mahana kama hĩtũkĩtwo nĩ mahinda no reke tũrore marĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkũmenyithia ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ gĩthurano kĩa by election nĩkĩo twĩtaga gĩthurano kĩnini ti maingĩ gĩkoragwo kĩhana gĩthurano kĩrĩa tũronire mũthenya wa ira gĩkĩ gĩthurano kĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ wonanio wa democracy no mũthenya wa ira nĩ kũracokire gũtuĩka nĩ mbara na maũndũ ma ũitangĩki wa thakame mũthenya wa ira hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ nĩ kũragĩire mbara indo cia makiri ma mbeca irathũkangio na ngathĩti-inĩ ũroiga gũtiĩrĩga thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya gũkorwo na gĩthurano kĩa by election kana gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrahanaga mũthenya wa ira kũndũ gũtiganĩte biacara kũndũ kũmwe nĩ iracokire kũhithũkĩrwo nĩ macangiri na iraborwo na magana ma andũ nao maracoka gũtigwo na nguraro njũru amwe nguraro cia gũtemengwo na mabanga he ũhoteku amwe ona nguraro iria maragĩire mũthenya wa ira no gĩkorwo matikũhona tondũ amwe nĩ maronekanire matemangĩtwo na mabanga nginya mũtwe bũrũri-inĩ kũmakomakĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekanĩte na marĩa maronekanire mũthenya wa ira na kĩrĩa kĩratũma andũ ona magĩe na kĩhena mamake mũno nĩ gũkorwo gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtabatiĩ gũkorwo na ndeto ici ciothe rĩu nĩ kũragĩa na ciũria ciĩgiĩ gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtie o kahinda ka mwaka na gĩcunjĩ andũ aingĩ nĩ marambĩrĩria kũgĩa na guoya makoiga gĩko gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo kĩnini no ko maũndũ nĩ magĩkorwo magĩthũka na njĩra nene tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 rĩu ona nganja handũ ha gũthira nĩ kwĩha ciĩhĩte ngathĩti nĩguo ĩratarĩria nganja ciĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC nganja ici nĩ ikoretwo ciĩho no handũ ha nganja gũthira nganja ici nĩ kũingĩha cingĩhĩte na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ matirĩ na mwĩhoko kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ kahota kana ĩna ũhoti wa gũkanekithia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kũringana na ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩroneka nĩ ĩrekĩrũmbũiya maũndũ mũthenya wa ira kũndũ hakuhĩ guothe nĩ kũndũ kũrarĩ na ithurano cia mbara kũmwe mbara ici kũratuĩka nĩ irathire na mbere o borithi makirĩte oro ũguo meroreire koguo borithi makoneka nĩ maramenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũmwe ona borithi kũratuĩkaga maraikarĩte oro ũguo mategwĩka ũndũ oro na ũmwe borithi mareroragĩra njangiri guns makerorera mĩkora na njangiri cia gũkomborwo igĩtharĩkĩra andũ ona kũmwe nĩ kũratuĩka nĩ mareroragĩra njangiri ici igĩtharĩkĩra mabiacara kũndũ kũmwe ona njangiri ta ici cia gũkomborwo kũratuĩka
nä iratharikagira andu maimirite guikia kura na iratharikira andu nigetha matigakorwo mena kihoto kiao gia gigatiba gia guikia kura na ngathiti no raiga borithi marari oro hau kihiri kia Njangiri ici magithie na mbere na gutharikira andu aria mareyumiragia guikia kura na andu aingi ni kuratuika ni ta maranemetwo ni kumira magaikia kura ni undu wa gwitigira thariko ici ni Njangiri irari na matharaita imwe ni ironekaga iri na mabanga na Njangiri ici gukoneka wega ni irari na rutha rwa kuingira nginya ceceni imwe cia wikia wa kura gutari na kurio kumwe ni kuronekanire Njangiri gika maundu maya thiini wa ceceni cia wikia wa kura borithi me hau na borithi gukoneka matirundu marekaga muthenya wa ira no rĩo ningĩ kũronekanire mũndũrũme ũreragwo atĩ nĩ gĩcangiri gĩa kũrĩhwo arutĩtwo na akahũrwo nguo ciothe na agacoka akanĩkwo arĩ no ibiũ kamera-inĩ. Maya nĩ maũndũ maratuonia harĩa maũndũ marakinyĩte na ũrĩa maũndũ marathũkanĩte mũthenya wa ira. Kũndũ kũngĩrwo gũtinoneka mbara na gũtinoneka ngũĩ no kũrĩ mwena wa Unguja gũkũ nĩ tuga ithurano nĩ irathire wega gũtarĩ na mbara. Kũu kũngĩ guothe mũno kũrĩa mwena wa Kasipul, Marava, MBEERE, North Ward ithatũ cia Nyamira, kũrĩa mwena wa Narok na kũrĩa mwena wa Turkana kũrĩa na gĩthurano kĩa ward, kũu guothe nĩ kũndũ kũronekanire ngũĩ na kũracoka kumĩra mbara. Kũrĩa mwena wa Kasipul, MP wa Homa Bay wĩtagwo Homa Bay Town wĩtagwo Peter Karuma nĩ aracokire gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake na aracoka gwĩkĩrwo nguraro cia mũtwe. Aratharĩkĩirwo arĩ kũndũ gwĩtagwo Agoro Sad Primary Polling Center, gũkũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo West Kamagak. Ũyũ nĩ MP urathiete kuga ati arathiete kuona mihango ya wikia wa kura uria irathia na mbere ati arathiete kuona uria kura iraikio no yuthire manabirie kuga na manabiriria kugerera afatie kuma athie tondu we ti agent no muno ni maroigaga ona ndafatie gukorwo kundu guku tondu ona ndoimite gicigo giki gia Kasipul. O hindi io andu maroigagiriria ati MP ni afatie gukorwo akiuma na athie biu no rio mundu wetagwo Philip Aroko uria ararugamite na kima kia independent arakinyite na hau niho Karuma aracokirie kuona nganga iri mbute wega tondu haha niho aracokire gutharikirwo ni arahurirwo ngudi arahurwo mateke aracoka aratwarithio kihingo-inĩ ihenya nĩ aracokire kũgwa nĩ ũndũ wa gũtengerio ta ngari cia mĩraa nagwa ndanatigithĩrio arathiĩ na mbere na gũkinyangwo na arakinyangwo wega. Karuma thutha-inĩ akĩaria na rĩkia mohoro nĩ aroigĩte atĩ nginya bodyguard yake mũrangĩri wake atĩ nĩ aratunyĩtwo mũcinga na akĩaria na andĩki a mohoro nĩ aroigaga matiramenyaga wega mũcinga ũyũ kũrĩa ũrarĩ. Mũcinga ũcio nĩ ũrathiĩte na Njangiri ĩrĩa aramũtharĩkĩire. Karuma nĩ aretetagĩra akoiga we arathiĩte maũndũ maya megiĩ ũrũndi wa gĩthurano handũ ha mũndũ wĩtagwo Boyd Were urarugamite na kiama kia ODM no ni atangathitwo ati ni arikitie kuhotana gicigo-ini giki no to Karuma urahurirwo. Mundu wetagwo Sam Ratien Kotiede wa kiama kia UPA onake ni aracokire gutharikirwo na arahurwo kundu gwetagwo West Kasipul Ward na ngathĩti ni gatariria gũkũ ni kundu kurathire na mbere na kuonekana ngũĩ kũrĩa mwena wa Marava. Gũkũ nĩ kũngĩ kũracokire gũthũka na kũrathũkagia biũ. Gũkũ mbara na ngũĩ irambĩrĩirie o kabere ona gĩthurano gĩtambĩrĩirie na andũ amwe kũratuĩka maragĩragwo nginya o mĩciĩ yao thĩinĩ. Koguo maũndũ maya marambĩrĩirie nginya ceceni cia ũikia wa kura itahingũrĩtwo. Andũ amwe nĩ maragĩragwo mĩciĩ magacoka gũtharĩkĩrwo kũndũ guothe. Nĩ kũronekanire maũndũ maya gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Marava. Kũndũ gũkũ nginya ngari nĩ iracinĩtwo na macibũ namo nĩ maroigaga atĩ nĩ marahũragwo ona macibũ amwe makoiga onao nĩ maragĩragwo nginya nyũmba makahũrwo. Marava dalili cia mbara ciumĩrĩte oro kabere. Gũkũ nĩ kũndũ kuonekanĩte ngũĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na kambeini. No mbara ĩno kũratuĩka bande cierĩ rĩu nĩ irageria kuorotana o bande ĩkiuga atĩ aya angĩ nĩo mararehete na magatũthũra mbara. Mũteti wĩtagwo Stanley Livondo nĩ aroigaga atĩ mũng'ethanĩro nĩguo ũratwarĩte mĩkora ya kũrutwo Nairobi na ĩngĩ ĩrarutĩtwo kũrĩa mwena wa Kisumu. Atĩ aya nĩ maratwarĩtwo nĩgetha makorwo magĩtharĩkĩra mũndũ wa kĩama kĩa UDA wĩtagwo David Ndakwa na arũmĩrĩri yake. Ũyũ Ndakwa nake ndĩraigua nĩ ahotanĩte kũndũ gũkũ. Koguo Livondo aroigaga atĩ aya mũng'ethanĩro nĩo maratwarĩte Njangiri nĩgetha igirie andũ a Ndakwa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũikĩria kura. Ngari nĩ iracokire gũcinwo, he ngari iracinĩirwo kũndũ gwĩtagwo Butari. No andũ nĩ maroiga wega atĩ Njangiri ĩroimagaragio nĩ andũ maronekaga mena mĩcinga na nĩ mereciria andũ acio maroimagaragia Njangiri mena mĩcinga nĩ borithi tondũ korwo nĩ mĩkora ndĩngĩthiĩ yanĩkĩte mĩcinga ya gũtorora ũguo. Koguo andũ nĩ maroiga Njangiri ĩreka maũndũ maya mothe irathiaga ciumagarĩtio nĩ andũ mena mĩcinga ya gũtora. Andũ makoiga korwo nĩ mĩcangiri matingĩkorwo makĩonania mĩcinga ya gũtora oro ũguo matekũhitha. Koguo andũ nĩ maroiga nĩ ta mĩkora ĩno ĩroimagaragio nĩ borithi. Mũkawa ũmwe naguo nĩ ũracokire kũhithũkĩrwo na ũratharĩkĩrwo na kũracoka kũragĩa na ũthũkangia mũnene wa indo. Aruti a wĩra mũkawa ũyũ nĩ maroiga ũrĩa maraiguire mũkayo wa mũrangĩri wa mũkawa ũyũ maracoka marerekerwo na maracoka maratharĩkĩrwo. Nao aya magacoka makorota rũhonge rwa borithi makoiga atĩ borithi nĩ tao mararekereirie tharĩko ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩka. Aya nĩ andũ maratara hathara nene mũno rũcinĩ rũrũ. Njangiri kũratuĩkana na mũbango na mũbango ũyũ nĩ ũronekana wega atĩ nĩ mũbango
makinyanĩirio na maũndũ marabangĩtwo ro kabere na Njangiri kũratuĩka nĩ ironekania na mabanga na iracoka irona kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Nyansiongo ward gũkũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyamira na kũndũ ta kũndũ kũngĩ kũretwo Team Direct Primary School na kũne kũracokire kũgĩa na haro nene mũno gũkũ Team Direct o rĩngĩ ndoiga gũkũ Nyamira andũ nĩ maracokire gũtemangwo koguo kũrĩ andũ rũcinĩ rwa mũthĩ kũndũ gũkũ marahonia nguraro cia gũtemangwo andũ nĩ maroigaga atĩ mũteti ũmwe kũrĩa mwena wa Nyamira mũteti ũĩkaine wega atĩ nĩwe aratwaraga Njangiri ici na aracitwaraga na ngari no ngari nĩ iracokire gũcinwo gũkĩragwo atĩ ngari ĩyo nĩyo ĩrahũthĩkaga na maũndũ maya ma gũtwara Njangiri nĩgetha ciĩke maũndũ maya mothe kũrĩa mwena wa Turukana ona kune kuracokire kuonekana bara na kuragia na ngũĩ na ngathĩti ĩno raiga icagi ithatũ nĩ kuragĩte na bara kuracoka kuragia na bara nditũ mwena wa MBEERE North na kugo kuratindire kwina wagagu na kuratinda nditimũrano nene mũno na he hĩndĩ nginya minister wĩtagwo Rũkũ ona andũ ake maracokire kũrathũkia nginyagia Mìcinga marathukia rithathi rĩera-inĩ Rũkũ arendaga kũingĩra ceceni-inĩ ĩmwe ya ũikia wa kura no andũ nĩ mararegire maroigaga arenda kũingĩra nĩgetha athoge mĩtaratara ĩno yothe ya ũikia wa kura na ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ kũrĩa mwena wa MBEERE North nĩ maratindire marĩ maũndũ ma nditimũrano riboti iria tũracokire kwamũkĩra nĩ atĩ nginyagia mathaa ma ũtukũ maũndũ maya ma bara na maũndũ maya ma nditimũrano maracokire kuonekana nĩ kũratuĩka kwĩ ceceni imwe cia ũtari wa kura iracokire kũhithũkĩrwo mũhũranĩri nake wa kĩama kĩa DCP kũrĩa wadi ya Narok Town wĩtagwo Douglas Masikonde ũyũ nake nĩ ndĩracoka kũmenyithio atĩ nĩ arĩkĩtie kũhotana gĩtĩ gĩkĩ ũyũ nĩ arahũrirwo na mahiga nĩ Njangiri ona cio cironekaga nĩ cia kũbangwo na kũrĩhwo na ũyũ arahũrĩtwo o mathaa ma kĩroko o hĩndĩ arĩkia gũikia kura koguo arakoretwo arĩkia gũikia kura yake na hĩndĩ ĩyo noguo aracokire gũtharĩkĩrwo nĩ Njangiri nĩgũka nĩgetha athiĩ na mbere na kũrora na gũtarĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard ndithioro hanini aya kenjokererie na ndeto ĩno ya ngathĩti tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ ta ũrĩa marahanĩkire mũthenya wa ira mũthenya ũrĩa kũrarĩ na ithurano thĩinĩ wa icigo 24 maũndũ nĩ ndakorwo ndatarĩria matinaikara wega nĩ kũrarĩ na ngũĩ andũ maratemangwo ngari iracinwo ona maũndũ ma hathara nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ Njangiri cia gũkomborwo biacara nĩ irahithũkĩirwo andũ amwe nĩ maroiga atĩ nĩ maronire Njangiri ta ici kĩhana kairarekwo ciĩke maũndũ maya nĩ borithi maũndũ maya mothe nĩ manĩkĩte honge iria ibatiĩ gũkorwo irĩ na wĩra wa bata no ũyũ nĩ wĩra wĩgiĩ gĩthurano ona rĩu ataaramu a maũndũ maya nĩ maroiga atĩ honge either nĩ kũrĩ mwĩremetwo nĩ wĩra kana ici nĩ honge cigondereire wĩra-inĩ wacio na ikarekereria waganu ũyũ ũkorwo gĩkĩka toguo rũhonge rwa borithi rũrorotwo rũkĩrwo atĩ he kũndũ kũmwe borithi maronaga o waganu ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩka na borithi maketĩkĩria Njangiri ikorwo igĩka maũndũ maya haha honge iria ironeka kaciremetwo nĩ wĩra kana igondereire nĩ kamĩtĩ ya IEBC kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ rorotwo mũno tondũ nĩ yoneka karĩ kamĩtĩ ĩtarĩ na magego no ndirikane ĩno nĩ kamĩtĩ hetwo hinya wothe wa kĩwatho kũgiria maũndũ maya mamwe maronekanire no kamĩtĩ ĩno na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na gwĩkĩka nĩ kamĩtĩ ĩrahũgũraga maitho na ĩkarora na kũngĩ maũndũ maya magathiĩ na mbere na gũthũka na of course nĩ ndakorwo ndagweta rũhonge rwa borithi nĩ rũngĩ rũramũrĩkwo nĩ ũndũ wa ũgondereru kana hihi ona kũnyitanĩra na andũ arĩa mangĩtwo nĩ ekinaĩ oho nĩ kũrĩ na honge ta kamĩtĩ ya IECC na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria kamĩtĩ ya IECC itemi rĩayo maũndũ-inĩ maya mothe na nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ mĩario ya rũmena icio nĩ kamĩtĩ cirerwo atĩ nĩ ciaremirwo wĩra wacio tene na kamĩtĩ ici nĩ koretwo ikĩoneka nĩ kamĩtĩ itakoretwo ikĩruta wĩra mũithĩrano mũng'ethanĩro nĩ ũrakoretwo kiuga nginyagia mũthenya wa ira mothe wa gĩthurano gĩgĩthiaga na mbere kũrĩa ta mwena wa MBEERE North atĩ aikia a kura no marathiaga na mbere na kwakwo na mbeca no iraheanagwo gĩthurano gĩgĩthiaga na mbere kwena mwena wa MBEERE North na andũ aingĩ no marathire na mbere na kwakwo na irio cia thaĩrĩra kũrĩa MBEERE North kũratuĩka andũ nĩ mareragwo maikia kura maikĩria mwena wa gĩthirikari nĩ mekũheo irio cia thaĩrĩra angĩ kũratuĩka ta kũrĩa mwena wa Maraba marahakagwo na ikondo na makaheo mĩrengeti maũndũ maya marathiaga na nginyagia mbere mũthenya wa ira kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na maũndũ ta maya no maũndũ maya no maragethire na mbere ona mũthenya wa ira ore mũthenya wa gĩthurano mũthenya wa ira ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ ĩronire mbeca ikĩheanwo na aikia a kura nĩ maronekana nĩ makĩhakwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa MBEERE North andũ nĩ mareragwo ũrĩa megũikia kura na magacoka makaneo mbeca nyingĩ mũno magagĩikia kura mwena ũrĩa ũrendwo kana ũrĩa ũkĩrĩ andũ arĩa akũrĩhana kamĩtĩ ĩno ya IEBC no ĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kwĩna maũndũ marĩa maroneka marabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njegega no maũndũ maya matirũmbũĩtio andũ magathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra nganja ũhoti wa kamĩtĩ ĩno ya gwĩkorwo atĩ kamĩtĩ ĩno kana no ĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra mũithĩrano tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 no nganja ingĩ irĩ ci haha
Nĩgũkorwo kamĩtĩ ya IEBC nĩeritwo nĩ kamĩtĩ ya kũrana na ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya IECC nĩerĩte IEBC atĩ mũndũ mũrarũgamĩte no nĩ mũndũ wĩtagwo Muthende ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA mwena wa MBEERE North. Kamĩtĩ ya IECC nĩoigĩte Muthende na macira ma ũici wa ciringi mirioni 645 mbeca kũratuĩka atĩ nĩciaiyĩtwo kuma thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, na kamĩtĩ ya IECC nĩoigĩte Muthende ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgama nĩ ũndũ wa maroro maya ma ngukumio. No kamĩtĩ ĩno ya gĩthurano ona ĩrĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IECC atĩ mũndũ ũyũ nĩahingũrĩirwo failo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngukumio. Kamĩtĩ ya IEBC nĩyacokire kũiyũkia Muthende nĩwe ũkĩrĩkĩtie kũhotana gĩcigo gĩkĩ kĩa MBEERE North, na ndeto nĩikoretwo ikiuga ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC yathinĩkĩrĩirio na ĩkĩrwo no nginya ĩiyũkie Muthende gũkorwo akĩrũgama kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa MBEERE North. Maũndũ maya mothe na mbara na ngũĩ iria ironekanire mũthenya wa ira nĩ maũndũ ma guoya o rĩrĩa tũrorete gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No na mũno kĩeha kĩnene nĩ ndeto ici cia borithi atĩ nĩmaronekaga makĩrekereria njangiri ciĩgangare, njangiri ikarekererio na borithi magaicoka makahinga maitho nĩgetha njangiri ici ikorwo igĩka maũndũ itegũkĩũrio. Na andũ aingĩ nĩmaracokire kuga korwo njangiri ici irareketio nĩ mũng'ethanĩro ta ũrĩa kũrerwo, borithi nĩmangĩratengerete kũgiria njangiri icio gwĩka maũndũ, no kuona njangiri ici irekaga maũndũ na ikegangara gũtarĩ na mũria nĩ kuonania ici ti njangiri irareketio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Narok Town kũrĩa kũrarĩ na gĩthurano kĩa wadi ĩyo, agents a kĩama kĩa DCP ũtukũ wa iyo nĩmatharĩkĩirwo me mũciĩ na matharĩkĩirwo makĩharĩrĩria mũthenya wa gĩthurano, meharagĩrĩria maũndũ ma gĩthurano kĩrĩa gĩarĩ gĩkĩ kĩa mũthenya rĩu wa ira mũthenya ũyũ ũngĩ. Koguo nĩ kwĩharĩrĩria meharĩrĩirie na matiarĩ mũcemanio-inĩ wa mũingĩ, marĩ mũciĩ-inĩ private makĩharĩrĩria maũndũ ma gĩthurano. Na agents aya macemanĩtie nĩgetha makĩbange, no nĩ macokire kũhithũkĩrwo nĩ borithi. Kũratuĩka borithi mokire mathathũkĩtie nginya mĩcinga na magĩikia tear gas, na agents aya kĩama kĩa DCP nĩ macokire makĩhithũkĩrwo na njĩra nene mũno nginya ibande ciao igĩcoka gũthũkangio. Aya nĩ andũ matararĩ na mahĩtia marekĩte, nĩ andũ mararĩ mũciĩ private makĩbanga ũrĩa megwĩkithia kana ũrĩa mekũrũgamĩrĩra ithurano iria cia mũthenya wa ira. No aya nĩ andũ macoka gũtharĩkĩrwo nĩ borithi makoneka nĩ ta mathiĩte na mbere na kũhũthĩka nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Ngari nacio 6 cia Seth Panyako nacio nĩ irathũkangirio na borithi kũratuĩka gũtirĩ ũndũ mekĩte. Ici nĩ ngari iracokire gũthũkangio na imwe irathũkangio ũru mũno. Mĩkora nginya nĩ iracokire gũtharĩkĩra mũkawa wa Panyako, na kũratuĩka mĩkora ĩrĩa ĩrekĩte ũguo nĩ yũĩkaine na bado mĩkora ĩno kũratuĩka ndĩrĩ ĩrorio kĩũria nĩ borithi, na nĩkĩo kũroneka borithi kaĩ maranyitanĩra kana kũmwe mararekagĩrĩria mĩkora ĩno ĩke maũndũ maya ma mwĩgangaro. Ndeto nĩ iroiga atĩ njangiri iria iratwarĩtwo kũrĩa mwena wa Marava atĩ iratwarĩtwo kana ndeto cia kuorota irorota mũndũ wĩtagwo Stanley Livondo nĩ arorotwo akerwo atĩ nĩ ũratwarĩte njangiri iria irekaga maũndũ maya, tena njangiri ici imwe irarutĩtwo o gũkũ Nairobi. Kamĩtĩ ya IEBC nayo no gũkira ĩkirĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩcemanio ya kambeni ta mũcemanio wa Rigathĩ wa Gachagua wacokire kũhurunjwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Naroko. Gachagua nĩgetha ndagakinye gwĩka kambeni kũrĩa mwena wa Naroko, barabara ciothe nĩ ciahingĩtwo na igekĩrwo nyambo, na gũkũ nĩ kũndũ nginyagia rithathi cia biũ ciacokire kũhũrĩrĩrio. Maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka atĩ mekĩtwo nĩ borithi nĩ maũndũ mangĩkorwo magĩkĩra mũndũ guoya, na andũ aingĩ magecirĩrĩria gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira nĩ kĩratũrĩrie maũndũ no gwĩkwo nĩ magagĩkorwo me mathũku tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ matarirwo nĩ ngathĩti ya The Standard. Maingĩ o toguo ndauga nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda, koguo tũtigũtinda tũkĩmarora. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu moimĩrĩra ma mbere ma gĩthurano kĩa mũthenya wa ira nĩ monanĩtie thirikari ĩrorete kũgĩa na ũhotani mũnene kũndũ gũtiganĩte, na ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩambararia mũno matanya ma President William Ruto. Maya nĩ matanya make megiĩ mwaka wa 2027. Nĩ kũroneka wega atĩ kĩama kĩa ODM kĩrorete kũhotana kũrĩa mwena wa Kasipul, akĩo nĩ gĩkĩhotanĩte ODM ũririkane thirikari-inĩ ĩyo ya mũtinanio, na oho ODM ĩrorete kũhotana Unguja na kũrĩa mwena wa Magarini, o rĩrĩa nakĩo kĩama kĩa UDA kĩrorete kũhotana gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo. Oho Banisa mũndũ ũronekaga hotane agĩthiĩ kũhotana nĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ mũndũ wĩtagwo Ahmed Maalim. MBEERE North nĩ kũngĩ kĩama kĩa UDA kĩrarorete kũhotana, ngathĩti ĩno ĩgĩũka gũcabithio nĩ gũkĩhotanĩtwo nĩ kĩama kĩa UDA. Ona gũtuĩka ngathĩti ĩyo nĩ ĩragĩtaragĩria ĩgĩcabithio atĩ gĩkĩ nĩ gĩcindano kĩrarĩ gĩa haha kwa haha, gwĩcira kura iria ihotanĩte nĩ kura itanyikinyĩte 500. Moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ nĩ igũtha inene kũrĩ mũng'ethanĩro, na haha nĩho mũng'ethanĩro ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ waharaganĩra. Mũng'ethanĩro nĩ ũrendaga maũndũ makorwo me mega nĩgetha magĩkorwo mena ũcamba
mũcamba wa gũgĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 no mũng'ethanĩro no wa gũthwo igũtha wega rĩu mũng'ethanĩro no mũhaka ũcoke bara nginya wambĩrĩrie gũbanga maũndũ werũ thirikari haha na thirikari tũroiga ODM na kĩama kĩa UDA nĩ irendaga mũno kũhũthĩra gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira nĩgetha mbica yũke atĩ thirikari ndĩrĩ yate ngumo yayo na thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũiyũkio kwanja gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũkũ nĩ kũndũ President William Ruto arendaga kuonania atĩ nĩwe wĩkuo na ndarĩ ate uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na nĩkĩo mbeca iraitĩtwo gũitwo na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mbere North. Muthende nĩ arĩkĩtie kũhotana nĩ arĩkĩtie gũtangathwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mbica ĩrĩa ĩkĩrĩ haha nĩ atĩ rĩu President William Ruto na andũ ake marĩ mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũririkane gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya maũndũ makoretwo me maritũ mũno kũrĩ andũ arĩa metanagio na President William Ruto he hĩndĩ andũ aya mataroimagĩra mbere ya andũ no rĩu mbica ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ona andũ a President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ aya no makĩrĩ mbere no makĩrĩ na uge na oho nĩ kuonania hihi Rigathĩ wa Gachagua hatikĩrĩ handũ warĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na mbica ĩrĩa ĩrenda gũkĩrehwo nĩ atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ kĩrayũkia Rigathĩ wa Gachagua ta kingpin tarĩ we koigi ta mũtongoria hasa na kinyi wa gĩcigo gĩkĩ angĩkorwo ũguo noguo gũgagĩkorwo tũgĩgĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2027 President William Ruto nĩ gũkiuga no agĩkorwo nĩ akaheo kura igagĩkorwo ikĩmũcokia gĩtĩ-inĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027 ũririkane President William Ruto ona angĩheo nuthu ya kura iria igaikio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kura icio nĩ igakorwo ciganĩte kũmũcokia o rĩngĩ gĩtĩ-inĩ kĩa o president mũng'ethanĩro naguo nĩ ũrendaga kura ĩno ĩtuĩke tarĩ kĩonereria atĩ President William Ruto nĩ amenetwo kana nĩ amũkĩtwo nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbica ĩyo nĩ yarega kuma thongomana ĩno nĩ ngundi njega ya ũthiũ mũno kũrĩ Gachagua no mũno gĩkĩrĩ gĩconoko kũrĩa mwena wa Mbere North kũrĩ mũndũ ta Justin Muturi gũkũ nĩ gwake mũciĩ na nĩ akĩhoterwo oro mũciĩ President William Ruto rĩu nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩka mogarũrũku nĩgetha akorwo agĩaka ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti ngwatanĩro ĩkũmũtwara nginya mwaka wa 2027 na ngwatanĩro ici egwĩkorwo agĩciaka kũringana na moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira haha andũ arĩa megwĩkorwo me gĩthũri kĩmwe mbere hena Deputy President Kithure Kindiki hena Musalia Mudavadi Wetangula na gũtuĩka ndĩraigua gatĩka kũrĩa gwake mũciĩ ka wodi nĩ tahotetwo onake maũndũ make mahota gwĩkorwo me megega Amason Kingi Wandayo ndũmwe na Gladys Wanga ũrĩa ũrĩkĩtie gũtwara kana kũhotana arĩa marĩkĩtie kũhotana gĩtĩ kĩa kũrĩa mwena wa Kasipul acio othe maũndũ mao mahota gũkorwo me megega arĩa hihi mahuhũka nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ rwĩmbo rũthaka mũno rwa kwambia na ruo mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ndi Gĩthuka kaĩ kũrĩmenyekana atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ we githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na niĩ mwathi rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno nĩ rũgano rwa Bible hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli matururĩire kũrĩa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu moima kũrĩa Misiri Ngai nĩ oigĩte nĩ akamũtwara bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro no mekũu makĩrema mũno makĩagana biũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mekire maũndũ maingĩ piũ nĩ kũringana nginya gũkũ no mahoire mũhianano rĩu Ngai nĩ acokire akĩaria na Mutha akĩmwĩra oya andũ aya ũmeherie haha nĩ ngũmahe bũrũri ũrĩa tio nĩ ngũmahe bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao wa kĩĩranĩro koguo ndĩramahe bũrũri ũcio tondũ nderire nĩ ũndũ wa maithe ti ũndũ wao kĩrĩa kũrĩ baba wanyu maũndũ marĩa ekaga no matũme wone wega koguo nĩ ngũmatwara nĩ megũthiĩ bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao tondũ maithe mao nĩ Ibrahimu na andũ angĩ mekĩte maũndũ mega ma gũkenia Ngai nĩ mathikĩrĩirie no mũthiĩ ndĩ mwĩnyika niĩ ndigũka na inyuĩ njakara ici tondũ ndoka na inyuĩ nĩ ngũmũragĩra wĩra-inĩ Ngai nĩ akũmahata na iteke niĩ ndoka nĩ ngũmũharagania ngũmũragĩra kũu werũ-inĩ koguo mume haha mũthiĩ nake Musa akiuga niĩ angĩgĩkorwo ndũgũtwarana na ithuĩ ndiauma ndũkanjĩre njoe andũ aya ndĩmatware ngũmatwara kũ we Ngai nĩ akwĩra atĩ ũthiĩ na ndigũthiĩ nawe ũrathiĩ kũ amwĩria andũ aya nĩ akuni ũranjĩra ndĩmatware kũ itakĩrĩ na hinya tawe ningĩ andũ aya rĩ marĩmenya atĩ niĩ ndĩ mũrata waku angĩkorwo ndũrĩ hamwe nani weyumĩrie niĩ haha ndirakiuma akorwo ndũgũtwarana na ithuĩ tũgũikara o haha na Ngai agĩtĩkĩra athiĩ eiturĩa Musa nowe mũndũ wagianaga na Ngai na agakararania na Ngai ona nĩ akinyaga akarĩria Ngai rundi atĩrĩrĩ makinyanĩtie hau na Ngai atĩ rĩu kinyanĩtie Ano nĩ atondoiraga na andũ a gũtondoira nĩ marega temper nĩ egũikaria arabu nĩ egũikaria Ngai tondũ kiugo kĩrenda kuuma arĩ ndui
Matuareko. Riu thina ni atondoire Ngai akamurikiria. Ngai nĩ amenyaga. Ane amenya uria arenda kuga. Ndeno athi kuga Okorwo nĩ gwekire nĩ kega. Wĩrwo atĩ thiĩ na Ngai ndarĩ hamwe nawe kũu wathiĩ wathikũ. Yes. Yes. Nĩ njigua Ngai athiaga itu. Agerete iguru. Station ya theoria kiama. Gwĩthomera. Thoma ndeto ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Thengio mũrata wa Ngai. Tũrahoya Ngai atwarane nawe mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ-inĩ marĩa ũbangĩte gwĩka ũmũthĩ na wikendi ĩno tũthiĩte. Yes, twarana na Jehova tondũ ũngĩtwarana na Ngai maũndũ mothe nĩ makoragwo me sawa na maũndũ nĩ makinyanagĩra. Au nĩ ma. Yes, karibu sana gĩtoka tonye wa Mbugua man. Yes, na kokona na nĩ njamba karau nengere mwenjere. Nĩ ũraire wega? Nĩ ũraire wega? Adi nakoma. Reke. Atiriri. Laikara ũguo ndĩ ritho. Wakĩa. Reke. Ndokerio nĩ njogoo. No, reke tuge rĩu nĩ ũkwĩigĩrĩra tauma. Nĩ toro ũrĩa ndĩ naguo. Ũregire gũkoma nĩkĩ? To maũndũ. Ma mũthuri. To maũndũ. Niĩ ndĩigĩrĩire. Na gũkĩenda bũrũri. Rĩu gũikarĩtie bũrũri. Ũmũthĩ nĩ nyuma maitho ma bũrũri. Mheshimiwa. Ngũmũrĩkĩte ũguo. Ndeia yothe. We maũndũ no maingĩ. Na ndeto rĩa ndagĩkorwo ndagĩciamũkĩra ndaigua mũndũ wĩtagwo Newton Karis atĩ nĩ aikarĩrwo wega nĩ Muthende. Nĩ aikarĩrwo. Ameria mbwata. Nĩatĩnĩkĩrwo. Andũ a mbere mauga marenda mũndũ gũikara mbunge. Nĩ agĩikare. Maigĩ menda mũndũ kũhota gũikara. Onokorwo ndaragia agĩikare. Nĩ ndaire wega. Na tũrarĩ na ndagĩtarĩ ho wĩtagwo Ngidi aranjĩra ngũgeithie mũno. Okay, athondekanaga kũ? Rĩu ndathondekanaga atigire. Rĩrĩa mathiĩte strike magathiĩ na nyamũ ici ciĩtagwo stethoscope. Macurĩtie ũguo atĩ nĩ strike. Ahu magekĩra ũguo atĩ rĩu nĩ gũtica mũgomo ũguo. Nĩ kanyamũ kau rĩu nĩ kaiguaga ngoro nginya yani kanyamũ kani nĩ karaigua ona kaiguaga nginya ũkĩharĩria ndore. Like nĩ kaiguaga tu maũndũ twa mwĩrĩ ũrĩa tũrathianga. Kanyamũ kau ndwagĩrĩirwo kũgũthũkĩrwo. Rĩguo. Rĩu rĩ, me mũgomo rĩ, turere kĩhũra honi. Agekĩrĩte matũ. No nginya gũkahutia na kĩara ũiguaga matũ. Ũiguaga tarĩ marurume. Ndaiguaga. Athĩrio na tũthikagĩrĩria rĩu. Ndatũthikĩrĩria. Nĩ atigie nginya. Nĩ twateire mũthikĩrĩria. Twateire gũthikĩrĩria.